Mũgĩkũyũ augire o kĩhuhũkanio nĩ kĩrĩ hũngũĩra kĩgunaga no na bũrũri wa rũriĩ nĩ marũrũ ma mũrimũ wa COVID-19 harĩ kũrĩa gwatuirwo njĩra itangĩagerekire korwo mũrimũ ndwarĩ kuo. Rĩrĩa mũrimũ waingĩrire bũrũri-inĩ rĩa mbere mweri-inĩ wa ĩtatũ, kĩarĩ kĩambĩrĩria kĩerũ kĩa mĩtangĩko ya andũ matuire mathukĩire kĩo wĩra-inĩ wao, mĩbango ya aingĩ ĩkĩhagũkana na guoya wa Akenya wathiaga na mbere na kuongerereka rĩrĩa matũma maitho mao ũgeni kuona marĩa marahanĩka mabũrũri-inĩ mangĩ, no mothe kenda ikũmi nĩ atĩ ũritũ wa mũrimũ wagarũrũkire na kũguna amwe na njĩra itiganĩte. Nĩ tũrona kũrĩ na biacara ikoretwo cia kũhingũka, especially local industries. Tondũ rĩu ngĩrora kuma rĩrĩa COVID-19 yokire nĩ ĩkoretwo na lot of improvement thĩinĩ wa local industries, tondũ ona andũ ta arĩa mathondekaga tũrembeko ta gũkũ Kagio tũrathondekerwo gũkũ. Andũ nĩ mahingũkĩte akiri aingĩ mũno tondũ na mũndũ ũragĩte wĩra wa kũruta kana ũtaronaga wĩra wa kũruta aingĩ nĩ metheire wĩra ma kũruta nĩgetha o mũndũ one gĩa kũrĩa kũringana na rĩrĩa kwerirwo nĩ president atĩ nĩ twahingĩrwo manyũmba kana twahingĩrwo nĩ gwĩkĩrwo kavio ya gũkorwo tũtekuma nyũmba. Andũ nĩ magĩte na mawĩra maingĩ ma kwĩrutĩra na ingĩ makahingũka meciria. Ikinya-inĩ rĩa kũnyihĩria Akenya mũrigo wa mũtũrĩre, thirikari yarĩire ngirimiti gatagatĩ-inĩ ka mabengi nene kambuni cia thimũ kũhũthia mũrigo wa gũtũma mbeca, na hau gũgĩtuĩka gũtirĩ marĩhi mũndũ arĩrĩhagio gũtũma thĩ wa ciringi 1,000 na thimũ. Bengi ikĩiguanĩra kũregeria mĩtaratara ya kũrĩha marũni, nacio kambuni ici ikĩhũrwo njeki thutha wa thirikari gũthing'ĩrĩria ũcenjania wa mbeca kũgerera kandi kana thimũ handũ ha mbeca baribari. That the Kenya Revenue Authority shall expedite the payment of all verified VAT refund claims amounting to some Kenya shillings 10 billion within 3 weeks, or in the alternative, allow for the offsetting of withholding VAT in order to improve cash flows for businesses. Mabengi nĩ matuĩkire magwĩta andũ arĩa marĩ na marũni mao makiona ũrĩa mangi extend period ya kũrĩha rũni rũu nĩgetha andũ a biacara-inĩ tũkorwo biacara-inĩ ya tukutuku matuĩke magũtengerio mũno ningĩ nĩ mabengi na reke tuge andũ aingĩ nĩ makenete. Ihinda rĩrĩ andũ nĩ maheirwo mĩeke ya kuoya marũni manini kwĩrũgamĩrĩra na igoti rĩgĩikũrũkio kũrĩ Mũkenya wothe. The temporary suspension of the listing with the Credit Referencing Bureau or the CRB of any person, micro, small or medium enterprise, as well as corporate entities whose loan account fall due or is in arrears, effective 1st of April 2020. Kĩmera-inĩ gĩkĩ nĩguo gwaciarirwo mĩeke mĩingĩ ya ũthundũri maũndũ-inĩ ngũrani, na mweke ũrĩa wonekana no ũrehe ciringi ũratengererwo na gũtharana ta rũgano rwa mũtigairĩ hĩndĩ ya mathiko. Tore Mutheri augaga atĩ akili ni nywele na kila mtu ana zake, nĩ atĩ andũ nĩ makoragwo na maũgĩ maingĩ mũno, tondũ ona ũngĩrora ta rĩu gũkũ mbeũ njĩthĩ nĩ marathondeka itanda cia ICU, wakora mbeũ njĩthĩ nĩ marabumbũra ituo kana ceceni cia gwĩthamba moko, handũ ũrathiĩ ũkaranga ũguo ũkahinya gathabuni gakauma ũkaranga maĩ makauma ũgethamba moko na magathera. Ihenya-inĩ rĩrĩ mbeũ njĩthĩ marikire nduma-inĩ ya gũtukanĩrwo kũrĩa makũrora thutha wa mathomo kũrũgamio na arĩa marĩ na mawĩra makĩũrwo nĩmo. Ĩndĩ thirikari nĩ yokire na mũbango wa Kazi Mtaani ũrĩa warugũririo na kũrutithio wĩra kaunti-inĩ ciothe bũrũri-inĩ na kũguna andũ ethĩ. And I once again particularly encourage our young people to take up this challenge of reimagining our business models, and in this I promise you my support. Rĩrĩa bũrũri waringaga arwaru 25 mweri-inĩ wa gatatũ, thirikari ĩkĩhe Akenya mweke wa kũrutĩra wĩra mĩciĩ, na mweri-inĩ wena thirikari ĩkĩanĩrĩra kũhe aini kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 100 thutha wa mĩrango ya kũrĩa memathagĩra gũkanyĩrwo. Nĩũgũciera tũgathiĩ nawe Njoni Mwendwa na Wandiga ende ũrĩa thibitarĩ itarĩ rĩu tiguo ciatarie mũrimũ ũtanoka, igene igĩthukĩrwo mĩhang'o ya kũrũa na mũrimũ, na kũngĩ thibitarĩ njerũ igĩakwo itanda cia arwaru ikĩongerereka, na tondũ gũtirĩ mũndũ wetĩkĩrĩtio kuma nja wa bũrũri, o mũndũ arigitagĩrwo bũrũri wake na ciringi ĩgacoka o gũkũ bũrũri-inĩ, kuona ona arĩa marĩ na mĩhuko mĩrikariku marigitagĩrwo o gũkũ bũrũri-inĩ na makahona, na kũinũka na ũira wa atĩ ona Kenya no ĩhote. As we launch this facility, we are witnessing the beginning of a new era of service delivery to the local community, both in the immediate future and years to come. Mathibitarĩ maitũ nĩ tũronire andũ magĩthondeka itanda atĩ ona gũkorwo COVID no ĩthire
itandä nä igacoka gå teithia arwaru angä. Maya mothe mekagwo na marekwo nĩguo kũnyitĩrĩra arĩa ahinyĩrĩrĩku hamwe na kũrũgamĩrĩra ũtonga wa bũrũri ũrĩa ũrathiĩ ũkĩyũkagĩrĩria kahora o kahora. Ti ũru wothe ũkaga na maũru, na kawega kamwe karĩa karĩ kĩyo-inĩ gĩa thirikari karongoreirie kũhatũra bũrũri na andũ aguo kuma mĩtangĩko-inĩ, amu gũkinyagia rĩu gũtirĩ ũĩ kana ũkerĩrwo rĩrĩa mũrimũ ũyũ ũgathira. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.